Twanjia. Ngatho cia mwanya riu ni Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu muithigani wa mbara ya njano nitwaingira ikereka ria gatatu tuthiete na mbere kuheana itumi cia ituika twauga ati gikiro kia mbere ni gia kunengereria kana ni gia gwikira njiarwa njano njeru uguo ni kuga ni twacana kuma haha nginya haha andu acio twamatua murumba umwe naguo kuma miaka 35 nginya miaka 70 acio nao twamatua murumba ungi kumanagia na miaka 70 nginya miaka 105 acio twamatua murumba ucio ungi uguo murumba uria wa gatatu kana njano area ya gatatu area nguririru andu acio gutire wira orona umwe maraheo andu acio mahurukite matiri utongoria maranengerwo hatire na maundu maingi maranengerwo no gukorwo kwao gatagati-ini ka ruriri ni mwitio munene muno tondu andu acio nio methagirirwo magakorwo ni tuwi Ng'ania ni ari njorua muno na undu muna Ng'ania ni muhigiriru kirira kina Ng'ania ni muhigiriru igongona ria muthemba muna na kuoguo niwe uroka akoya ayangi me murumba uyu wa keri njano eno ya keri agathie akamwira we niwe uri nguagira mondo ngithie igongona riria uguo andu acio me njano ya gatatu gutire kindu kingi mareka tiga magongona nao magika magongona akui yao a mondo ni aya me njano-ini ya keri na kuoguo marakua mondo ya aria akuririru nigetha magie na maugi macio mothe kuoguo ni gukura marakura ugi uria na nigetha mahote gukorwo nao magithamaka nigetha nao hindi ya magakorwo mena hau ri nao aya angi magakorwo meho na andu aria me njano-ini iria ya gatatu ri magetiagira hindi ya marona andu aria makuririe nio marathie na mbere tariu ungiruthiriria system iria yarehirwo ya mwarimu ri ni njega ni njuga uhoro wa urutani ni mwega tondu murutani ni etiagira arutwo ake wona ona magikinyukia na kuoguo kiria kingi tungienda kuga uhoro wigie ituika kana gitumi gia ituika ni tondu ituika ria tumaga aciari manengererie Ngai njiarwa ciao nigetha njiarwa icio ihote kuramata Ngai na ruriri kuoguo hindi ria aciari marega kugia na ituika hindi ya aciari marega kunengera njiarwa ciao ugi uyu maikara naguo na moiga kirira gitithokagwo na ni magitigithokagwo no matirahingura na matirathondeka mitaratara ri na twerwo ati ituika ritumaga njiarwa inengererwo uramati wa ruriri na wa bururi kuri Ngai ri uguo ni kuga ni undu umwe na kwaga kureka njiarwa iria ciothe citu turi nacio ikorwo ikinengerwo Ngai uguo njiarwa ciothe cia Gikuyu mwitio wacio waumaga ku mwitio wa njiarwa cia Gikuyu woimaga ni tondu ni marutagirwo magongona marikiru muno na andu aria marutaga magongona maya ri nio makoragwo maita maingi mamurikitwo kana maroretio maitho ni tondu thiini wa ruriri rwa Gikuyu ni kuri andu tugaga ni andu ameiga uguo ni kuga ni mundu kimore ni aria twitaga andu a kigirari na kuma ndaini yake mundu ucio ni mundu muma andu uguo ni kuga ni mundu mutana mundu ucio ni mundu wina kiriko kiega ni mundu uranyita maundu uria matarie na ni tondu wa undu ucio ri mundu uria ndari undu orona umwe angigia ucuke naguo wigie ruriri kuguo kaundu gothe karia mundu uria angikorwo ari nako agagetira muno muno ugi uria wothe enaguo akawitira na akaigua ni enyiteire thi undu angiigua ni egutura etite na ni tondu wa gitumi kiu ri haha turauga ati njiarwa ikanengeranwo kuri Ngai ri cianengeranwo kuri Ngai atia na magongona na kuohithania ruriri ruwe ruothe tutekuga ati mundu ni wa muhiriga muna kana ni wa muhiriga muna tondu thiini wa ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu ri mathina maria twinamo muthenya wa umuthi timo mathina maria magakorwo na njiarwa citu na timo mathina maria marari na maithe maitu mau marari hau kabere no ni tondu wa uria twagite gukorwo tukinengereria njiarwa citu na uria ithuĩ tutanengereirio ugi uyu ni maithe maitu ni kwenjera turenjera ri ithuĩ tukona ti theru ni urathi wa nyoni iria ya munyaka iria yakorire ithe witu Gikuyu ikimwira ati njiarwa ciaku hindi igakinya ukuri wa the wa mandu tiri
no Ngai ukareka ruriri rukuruke thiini wa undu ucio. Nijui kwi muthuri urahurwo muno matuko-ini maya witagwo Kamau wa Macharia tondu ni arahutirie karia getagwo gathita ga tutu. No uma ni ati hinda mukuigua akiuga haria muthungu ndari Ngai ati angirwo atureheire, tondu agikorwo Ngai ni makureherwo twareheirwo, ucio ti Ngai twareherwo. Ko ni Ngai tureheirwo, Ngai ni uria tuturaga nake, Ngai utari mundu ungimukua, tondu o toguo aratariria gutiri Ngai ungikuo ni mundu ombite. Koguo mundu ndangirwo niwe wakua Ngai. Mundu no oigire we athiaga agakora Ngai o haria athie, no ndangiuga niwe warehire Ngai. Uguo gutiri Ngai twareheirwo. Na hĩndĩ twerirwo uguo nikio twerirwo rekia kiria ogwete ngunengere kiria ndi nakio. Naguo tondu Gikuyu ni augite ati wakuona uteaga wa mwene ri, tugite Ngai ucio twanengagiririo ni maithe maitu tugatura thi, tutingihota kwaria uhoro wa mathina maria maratuthumbura. Na undu uria ingienda turuthiririe hau hegie andu acio ameiga, muthenya wa umuthi andu ameiga ni anini muno. Ona nie ndikinyanirio na ndire hakuhi gukorwo ngikinyaniria, tondu nie ni njui nie ndire mundu wa kiara kihoro. Mundu wa kiara kihoro ni mundu utangikuguraria, mundu wa kiara kihoro ni mundu utangiuga kaundu ga guthece ngoro. No riu nie na nie ndambitwo ndi mutema kumu, wira wakwa ni wa guka guikia itimu nigetha rithece uria rigutheca nigetha thenge njira. Koguo ndingiririria gukorwo ndi wa meiga na ndingiririria gukorwo ndi wa kiara kihoro, no ndirireirie na ngetira uria ithe witu anyumbite muthenya wa umuthi, na ni ndihariirie muno gukorwo ngihakwo ndoro. No ni nguga ati mwendi wa ruriri, ndungata iria rugamaga kauga nie ndi ndungata ya ruriri, ni mundu uria ungiuga kuria guothe gwatunganwo ni athuri kugie ndundu igathukwo ni athuri, ithugwo ni athuri, ciethe na cienjerekirira na cieyurie uria ruriri rwitu rwa Gikuyu kungigia kindu gitagwo ituika. Niki giatuma njuge uguo, hindi iria kwagia ituika andu ni maheagwo hinya wa ungai wa kureka maundu mekike na andu matige kwimena. Muthenya wa umuthi ni tondu ni turegete matuika mau ri, turemena na tukamena andu acio angi. No korwo kwina matuika, korwo ni kugite na ituika ri, ni kugire na andu mohigeire muno kirira kia uhungi wa miti, ni kugire na andu mohigeire muno uhoro wigie mathaga maitu, ni kugire na andu mohigeire muno uhoro wigie magongona maitu, ni kugire na andu mohigeire muno uhoro wigie mahiu, na o mundu agakorwo agiethererwo kuringana na uria maundu make matarie na uge wake, either ni wa kugaya kana ni wa kuharurukirwo kana ni watia. Muthenya wa umuthi ni turi na andu ingiuga tombo wao meraga nio mena urathi, no makiaria maragia ni ithuĩ twina urathi, na urathi ndungihokerwo mundu ati ukiri uguo wicirie urathi no wihokerwo mundu. Ona ni ndingihokerwo na gutire mundu ungihokerwo, na Gikuyu kiuga njamba imwe ndingihingiriria iriuko. Kiria kuri mundu ni okaga akahura ime, na tondu ahura ime hura ucio wake ni ukuoneka ri, na waria me thutha wake wona moka marumirire hura ucio magatumura iyo ikaya gutuika njira. Uguo mundu no igire ni kuhura ndahura ime, no ndangiuga we niwe wina rugano ruu rungi ruothe. No na ungiuka rumirire hura ni uthia ugakora ucio he handu athire akigwa irima, na gwa irima na ithu tutiguka turumirire hura wake tuke tuharukite irima. Tondu ona utuika maundu ni maciarithanagio, ti mothe magirire gukorwo magiciarithanio. Nitwagire gukorwo tukimenya maundu maitu ma kimerera. Ndiroiga uguo niki? Ni tondu andu ndagika-ini ino ni marona ari hinya muno gukorwo tukigia na ituika. No uririkane Maina hindi iria ithe Iregi hau kuri wa thi arugamire na akigia na mawatho, ni watumire Maina akahota kuuna kiriti. Na Maina ekaga uguo akinyite nginywa cia guka we mutuo ndemi. Na kuoguo ri hindi ya othe tukwaria uhoro wa mundu gwitwo Iregi, ni twitiagira Iregi ni tondu wa kuhota kwihanda wega. Nake Maina oka agikinya nginywa njega, no muruwe akora njira ni huritwo imeri akianjiriria kwanganga nikio tugiana na Mwangi. Nake Mwangi ri anganga muruwe ugwitwo Irungu ri agiuka akiharuka akigeria kurunga maundu makirema, namo maundu mathukana fiu ri manengerirwo manduti.
mau matari riri orona hanini macongire nimo ndutire manduti niwe uturaga thamakaga. Riu kiria kirabatara umuthi ri turabatara roho uria wari na irungu wa kurunga maundu warahuke, na irungu ndekurunga maundu njohi ikinyuagirwo githaka, irungu ndekurunga maundu mwanake mutaro. Tareke tuke ikereka-ini ria gutirihai tuke turie niki kingi kiguruthiririo thiini wa ituika, ndukaiguthie kuraya na ni ngatho cia mwanya.